mwirori rwa Theophilus TV murata wa Ngai. Karibu sana tuthii kureka ria keri. Mugeni witu wa muthenya wa umuthi aimite mwena wa Naivasha na Ikuru. Itura ria Maraigushu. Na ena rugano rwa mwanya na tugakenera Ngai. Riu nitucoke haria Samonga. Tucoke haha ni wahoerwo. Ni wathie kwi Jesu muno. Riu nginya ndutiraga kanitha. No kirathi gia kana haha kana riu ni ukora kurire. Riu menya riu ni from there ri. Riu to ni umenyire ri. Riu ni wajia gwetha ndi mundu wendete riri. Okay, hena thina haha. No digo focus na thina riu go focus gwetha riu thina uyu. Yes. I have problems, but I will really not focus with these problems now. We now focus on the solution. So, riu kinya riu handu riu ni ndetha uria gwika atia ukuhona na ndonio kwa mwathani no kuo ana ko ni wendo guthii nguthii kwa uguthii muno ngathii tegugitira ngagikorwo riu ri ni gukorwo kinya kanitha-ini Sunday school maundu macio mothe ni ndiragika ndirutire kuina haria mbere. Yes, no we uraina ukimenyaga we mwathani riu ni thire ndiramukombithia. Okay, nigetha riri nake agagiconsider agicokia guoko tondu riu mwikagira tondu riu no akiona riu ni nani uria ndikirutaniirie guku kuina na maundu mothe. Yes, okay, riu ngagikorwo riu ni ndiragikorwo ndi mundu time and again ni you are very active, very proactive. He undu gutwirite watwira atiriri ati wi wa mieri 3 ri we ugiciarwo waciarirwo wina iguku. Yes, na niwe kwa operation no we ndui ona ni wakinya class 4 na ndui kana wari na iguku kana waciaritwo atia na no gukuhe rugano ruru kana ukwamba gutuhe rugano kana ukwamba gutwira no wakuhire rugano ruru. Okay, mejarire riu nona riu ri let's face it. Yes, ni hakinya handu riu gutingehithika ni njui ona mundu utendaga kunjira ri riu ni I'll take the bulls on his horn na nigukuria. Okay, riu ri mundu wa mbere to mention thutha wa kuona riu haha hena there is so much of unrest ni mukoro tondu hindi iyo ri no njuge idio baba ni koragwo ari wira na bado no. Okay, my dad is a close friend. Okay, no uria mundu akoragwo nie DJ no uria mundu ikaraga ugakorwo ati no ucambie kana uge ni wanarekereria nie DJ karacambie mukuru kana baba wanyu tondu andu acio ukumona uguo they had ni manakorwo me the strongest. No hindi iria everything is crumbling now ni kuguragwa ke andu acio they always remain strong. No gakorwo atiriri wina mwigitio ni andu maikaraga ona riu. Wow, ona riu. Wow. Okay, they really don't have much. Na nikio urangorire hari urangorire ni ndiragukorire nitugukinya hau. They really don't have much. No ni andu med tariu ri last call irari ya Hawaii ni iraumite from my dad. Previously Hawaii muthenya ri nimite from mom. So taboreke mami na baba wa munga murathimo muno ni Ngai na mwike maundu mega. So ni andu maikaraga makiendaga kumenya the progress uhana atia ndaika ni ringi. Yes, na ni tuikaraga muno na tukanegenaniria kiria tondu tha ingiri ni nyendaga handu ha kumanengera problems always ri ni nyendaga kumahurira when there is a bit of success. Okay, I'm very radical. Nona mundu umuthi ni ngwirire umuthi njikirite autopilot. Umuthi autopilot. I really not somebody who you can just okay ujire ni twikiona ni twikiona.
I will ask you why. Ona nä å ranjåririe why but I thank God nä ndä rahotire gå cokia ciå ciaku. Haya må kå rå baba ekä rä a baba e wä ra må kå rå nake nä oka baba e wä ra rä u wä mä må kå rå nä å gå tarä ria na kå he rå gano agä gå kwä ra å rä a waciarirwo å rä a gwathire. Actually that night ndagä ciarirwo rä rä u ti å hå ro njå ä nä kwä rwo rä u nä story ndagä ciarirwo ta ciana iria ingä na gå kinya rä u by the next morning niguo gikeno kiria kiari ho ri nikio riu ningi mukuru akihogokera riu ningi akirora mwana wake ri niona hena undu ungi urenda kwiyumba na riu ni gwagikinya riu ni akiona ni akiengage aria makiri kuo na ni akimera uria kuhana na riu ni gwagikinya riu nie ni ngugitwarwo thibitarĩ nigetha riu ndigicurikirwo thibitarĩ okay ni ngwĩrire gwitũ nĩ Naivasha koguo ndarĩ thiĩ district ya Naivasha so district ya Naivasha kĩrĩa yendaga if I remember clearly the figure area yetagwo yarĩ 35,000 by then. You see, it was quite a lot. Yes, 25 years ago. Yes. Yeah. A lot of money. 35,000 ni undu wa gwika the operation Okay. na nĩ gwakoretwo kwĩna a lot of tuge politics around it Okay. ya home na nĩ ũndũ wa politics. mwĩroreri rĩ ũrĩa watũjoini rĩ operation irekwo urutwo kindu kirakura mugongo na wi mwana munini hindi waciarwo ni ndaciarwo ira riu turaririria uhoro wa umuthi riu umuthi niguo process iyo yothe riu yanjia kwambia na ni etia ngiri 35 ni andu ni manjia gwika ati riu ri hena ngiri 35 iria itari ho mind you my dad by then hakua kazi and riu ri gugikinya riu ri ni undu wa mbeca ici irendwo ri muthenya no nginya ngeumire kete athie ethe uria wothe kurioneka. Okay, kuo ugiciarwo ndari wira. Okay. Na ni hindi iyo gwatuika ithito hindi iyo 98 kwari na bomb blast yanga yake yeah so hindi iyo niguo tondu bomb blast ko mweri 7 wa kanana they about na weri waciarwo mweri wa 7 tariki 29. Okay, kugo ru no process yo ya bomb blast kugo arwaru mari okuria riu ri tondu ndagwetwo uguo tondu there was a dream mukuru anjira warotete igainie na agakuki gwathiite so nona riu haha kwina home politics ya mwana uyu ni aciarwo hano ni twambe twithie harambe aya ni kuratuika riu ningi uguo uranyona ni the backbone ukorwo wikete atia carved so ni kurakinya riu kanyamu gaka ati gakirutwo ri no ka affect kinya ki spinal cord yenyewe riu wakinya kwina a lot of voices. Okay. Kwina a lot of voices iraumana na miena tofauti aya makauga ihi ndabatiĩ kũhutio ki ambe akũre ni munini agaki riu ri actually the major problem yoka riu ni undu wa finance. Okay. The major problem yari ni undu wa finance. Okay. Na gutikiri mbia na all that riu ri somebody I don't remember who ni agiukire akiintroducera mukoro the idea of clinic ya Jabine Jabine Hospital na nikugwa kindu majorly I'm told madira na ciana muno. Okay. Niguo so ni twagithire kuu na gikati no
at that time nalika kuria Naivasha district kwatuika kurendwo ngiri 35 nĩ ũndũ wa kĩrĩa miraculously na nĩ njugaga hau nĩ Ngai wateithirie tondũ noguo naririkana kũrĩa gũkwendaga 35 rĩu gũkũ rĩ gwatuĩka kwĩna missionary megũkaga gũteithia gũthondeka ciana ndagĩtarĩ Njabi-inĩ gwatuĩka kwĩna mandagĩtarĩ maumĩte o Mũrĩmo mendenda gũka gũthondeka gũteithĩrĩria na gũthondeka ciana iria ciĩna maũndũ mĩrimũ tofauti mawathe ngũrani kana majority mawathe nĩ mĩrimũ okay put it that mĩrimũ diseases rĩu rĩ the process niĩ nĩ ndagĩũka ndĩ amongst ciana ici na ndakĩmakorerera hĩndĩ ĩyo mamu wanyu arakwĩra wĩ wa thikũ yes days rĩu rĩ marĩgĩtarĩ aya mauga atĩrĩ kana gaka nĩ kanini okay yes kĩreke gathiĩ ona gakinyie mĩeri ĩigana 3 nĩgetha tũgoka twĩke operation okay tugakorwo in fact ona hĩndĩ ĩyo rĩu ndĩrathiĩ gwĩka operation rĩ nĩguo makoretwo marĩ o gũkũ gĩ-period kĩu okay haya haha mamu wanyu arakũhe rũgano rũrũ rĩ nĩ weka operation wĩna 3 months mamu wanyu arakũhe rũgano rũrũ wĩ class 4 tũtikariganĩrwo harĩa tuma class 4 tuma rĩrĩ rĩu arakũhe wĩ class 4 kana ũkũrakũrire rĩu hĩndĩ ĩno rĩu ũranjia kũ receive the hard facts about yourself rĩu nĩ kuma 4 tondũ nawe nĩ wanjirie gũkorwo ũtarĩ calm nĩũrenda kũmenya na nĩguo rũgano rũrũ ruoka ruo rĩa gwathire na ũrĩa missionaries na wathiĩ rĩu rĩ tondũ rĩu ũmenye rĩu tikĩ it's demand nona ta rĩu ta ũrĩa if you can use the current trends kĩrĩa maũndũ maya ta rĩu ithuĩ ndĩrona the current protest ithuĩ tio ĩra demand kinya maũndũ na nĩ tũgũkinya hau na tũtikariganĩrwo mwĩroreri ũhoro wa Gen Z nĩ ũndũ wa protesting we have one of them ndũkariganĩrwo rĩu rĩ nona maũndũ ta macio rĩu ũmenye rĩu nĩ nyanjirie gũkorwo ndĩ unrest gũkũ gũtiraikarĩka tondũ I am asking questions that wewe ta mũciari ũbatiĩ provide the answer na nĩ akwĩra tũke rĩu mbere nĩ akwĩra nĩ weka operation wĩna mĩeri 3 na nĩ warutwo kanyamũ gaka karakũra na nĩ atuĩka successful na gũtiarĩ na kĩrĩa now he ũndũ ũngĩ gũkwĩra watũmire ũgĩe na question mark kana ũkene story-inĩ ĩno yothe ici ona the greatest ai handũ harĩa hangenagia na hakanyonia enyewe twakĩrĩo na Mwathani kuma kĩambĩrĩria tondũ nĩwaririkana missionary aya nĩ moka kũrĩa gũgwĩtagio ngiri 35 gũkũ rĩ twĩkĩrwo surgery ĩno ĩkwendaga mbia ici ciothe na twaheo ndawa na twakoma twarekererio twetio ngiri ĩmwe wow so mũthenya wa kũrekererio rĩ my dad nĩ akoretwo auma rĩu na gũkũ Nairobi nĩ agĩũka thibitarĩ na nĩ gwatuĩka ũmũthĩ nĩguo tũreka atĩa mũrarekererio baba anjĩraga ndetĩkagia hĩndĩ ĩyo nĩ athũkũmĩte nĩ ethete mbeca kuguo nĩetha ngĩte cigana cionekete mũno no ena mbia mwarĩhio ngiri rĩu rĩ rĩu aranjĩra atĩrĩrĩ nĩ twarĩhio ngiri rĩu hĩndĩ ĩrĩa arĩhire ngiri ũguo na akĩona nĩ anengerwo mwana rĩu atigire mũkũrũ thutha agĩthiĩ na mwana nĩ tondũ rĩu areciria atĩrĩrĩ nĩ mahĩtia meka mahota kũnjĩtia ngiri ingĩ mahota rĩrĩ mahota kũwamũkinyĩra mamwĩre ndũnarĩha ũrĩa kwagĩrĩire my dad is a very tall guy tondũ he's mlango ya kawaida is 2 meters and my dad will have to bend a bit nĩgetha okay you understand so you can imagine even the strides iria mũndũ ũcio mĩtaco angĩgĩtua nĩ gũteng'era rĩu gũkinyia manene so if the walking is that fast what if he decides to run so na my dad nĩ arĩa makoragwo me body fit
kijana huyo tondu na mbica ciake ungiacionire then alikuwa mtu mamwitaga Tyson because he was like ameunga kidogo so ni thibitarĩ ĩno rĩ twathondekwo twĩkwo operation and rĩu nĩ twaruta no kũruta twaruta the kanyamũ gaka karakũra kĩrĩa twatigia rĩ tũtinarũnga mũgongo. Okay. Wanyita mũgongo ũyũ rĩ nĩ ndatumĩirwo ka jacket keo ka cuma karĩa ndarĩ njĩkĩraga. Watumirwo thibitarĩ kana thibitarĩ no andũ aya megũkĩte athũngũ aya missionaries. Yes. Kagoti gaka gacuma nĩgetha karũnge mũgongo. Yes, nĩgetha karũnge. Na nĩ wambia gwĩkĩrwo kagoti ũkĩrwo. Rĩu rĩ ya na ndekĩrwo but sasa kĩrĩa gekaga rĩ nĩ kũhũhũma. Rĩu nĩ gacuma. Rĩu gakora rĩu nĩ ũmenya karakũiga ũrĩa karenda. Okay. Ona wĩikarĩte ũguo rĩu wĩikarĩte wĩ straight ũguo na ndũngĩgonya ũguo ũngĩikara yani gagakũhũhũma. Rĩu na nĩ ndaikaraga ngĩcayaga mũno kinya njikarĩte ũguo no ũkaigua ngĩcaya kidogo. Rĩu mũkũrũ akĩona anga nĩ mwana arateca kĩmenya kagoti ikara kando mwana arĩkia ikare ũguo. So nĩ gwagĩcokire gũgĩkwo mathabu mangĩ na nĩmo ndagikarire ũguo na ngĩkĩona gũtirĩ ũndũ kũngĩgĩũka gwĩtĩkĩra because on one side I am taller than the other side with 2 inches. Okay, 2 inches. So gũtirĩ gap ĩyo ngĩiganania tiga I don't know. Na rĩu rĩ woka gwĩtĩkĩra waheo rũgano nĩ mami wanyu kana woka gwĩtĩkĩra nĩ wakinya class 4 nĩ wambia gũthikana tu? Gwĩtĩkĩra ndĩrĩtĩkĩra ndĩ secondary na kũguo bado nĩ ndĩraikara ngĩetha we thĩ ndikwĩrire nĩ ngũthiaga kanitha. Na kanitha no ũrathiĩ bado ona mũkũrũ akũhe rũgano rũrũ ruothe rĩ. Rĩu niĩ ndĩrathiĩ kanitha tondũ ndĩretĩkia kanitha nĩkuo solution ĩrĩ. Tondũ nĩ ndagĩikara tũkĩhunjagĩrio ũhoro wa Ngai mũnene Ngai ũngĩhota gwĩka. Rĩu rĩ I bought all those stories. Okay. Na ngĩkiuga rĩu rĩ now if God is that powerful this is not something ĩkũmũrema. So ngĩgĩka atĩa ngĩkorwo nĩ ndĩretũma mũno gũthiĩ kanitha and all that na ngĩkorwo ndĩ very consistent. Okay. Haha nĩ waheo rũgano rwaku rĩu wambia kwĩmenya wĩ class 4 nĩ wanyua ndawa ya ngũngũni ti ya ngũngũni ya mũnanda sorry ya mũnanda nĩ yarega kũwork. Nĩ wacoka nĩ wa not even a homa ona homa nĩ yarega kũwork. Nĩ waheo rũgano nĩ mam ũrĩa gwathire. Haya nĩ tũke rĩu nĩ wakinya wanjĩra nĩ wathire boarding school. He handũ ũndanjire wanjĩra nĩ wathire boarding school. Ũgũthiĩ boarding class 7 it was mandatory to be in a boarding school. Were there any challenges we haha in a boarding school tondũ no wambia kwĩmenya na wamenya wĩ mũmbe we special like tuge ũguo we special na nĩ werora gĩcicio-inĩ nĩ wona very different. Mamu wanyu nĩ akũhe rũgano nĩ wambia gũthiĩ kwa Jesũ nĩgetha ũhone na nĩ wathiĩ kwa Jesũ mũno no nĩ wona atĩrĩrĩ ndiracenjia. Rĩu rĩ nĩ ũkwambia kwĩĩtĩkĩra ha kana nĩ ũndũ ũrĩkũ ũgũtũma rĩu uge atĩrĩrĩ rĩu niĩ ngũikara ũũ. Rĩu ndĩ harĩa 7 ngũcokia thutha haha ndĩ 7 tondũ noguo takĩbondera rĩ challenges zilikuwa mingi tondũ rĩu rĩ gũtiarĩ any form of side treatment tondũ rĩu gwakinya nĩ gũbanga raini nĩ mũthiĩ mũtindĩkane o kũu nawe ho. Yes. Tondũ ndathoma cukuru ĩyo ndĩ as the only person with disability. I was the only person. Niĩ ndathoma a normal school ngĩ special school thiĩte. Na I really appreciate that tondũ rĩrĩ nĩ yandeithia gũkorwo ndĩ mũndũ ũrahota gũtangamana na andũ mũno. Nĩguo atĩ nĩ ũkũhota gũikara na andũ na no ũkahandle criticism na njĩra ĩho ĩrahota ĩna ka maturity keho. Nĩ ũndũ wa kũmenyeraga hĩndĩ ciothe it's not all about yourself. Yes. Rĩu rĩ haha class 7 rĩ na challenges cia gũgĩbanga raini gũkũ
at this time niho adolescence ikiri kuo ndirakianjia gũkorwo wĩ mũndũ nĩũrona kahiki karĩa nĩho kahiki nĩkarakũgucĩrĩria no rĩu rĩ the issue is the competition na nĩũkaigua andũ arĩa ũra compete nao competition iko juu thukuru ĩno rĩ ngwĩre rĩ nĩ harĩa itonga somehow okay ndarĩa umĩte rĩ umĩte background different and maybe nĩ ndaigua ndĩmũhĩtĩrie kidogo ũkahĩtĩrio nĩ wagi kana nĩ mwĩrĩ wagi nĩ wandeaga nĩ tondũ rĩrĩ nĩ gwakinyaga hĩndĩ kinya kwĩna visiting day na rĩu ũgakĩona aya nĩ moka nĩ aciari nĩ maragĩũka na maindo niĩ kwanja hena indo imwe ndonagĩra kũu itarĩ ndona sausage ndamĩoneire kũu rĩa mbere day 7 nĩkĩ kĩngĩ tondũ niĩ ona ngĩthiĩ ndagũragĩrwo the basic thing ũrĩa ũkoraga mũkũrũ nĩ athiĩ tondũ nĩ gũkĩrĩ ngũkũ agakĩnyita kĩrĩa imwe agathĩnja na ĩrarugwo very basic ũrĩa wĩkĩraga gĩtũngũrũ maguta ũgatherũkia basi nĩ ũguo ũcio ũgathira no rĩu nĩ ũrona ngũkũ ingĩ rĩu we nĩ ndu rĩu kaigua irirĩirie ũhoro ũcio mũno okay rĩu nĩ woka haha nĩ waingĩra secondary school adolescence nĩ ambia gũkũgia nĩ wahiana rĩu haha nĩ ũrona wĩ nomo rĩu we nĩ ũrona rĩu wehetwo maũndũ ũrĩ ona kaũndũ karĩa gakuonania we mwenyewe I'm still reserved okay ya gũkorwo atĩrĩrĩ rĩu ta rĩu rĩ ũngĩkorwo wĩna insecurities rĩ nĩ ũgwĩthitanga we mwene nĩguo tondũ kinya posture yaku na ũrĩa ũgũikara na ũrĩa ũrahandle ũrĩa ũrahandle situations na ũrĩa kinya ũraria nĩronekana hena ũndũ ũrahitha wĩ self esteem yake ĩ handle rĩu nĩ wakoraga rĩu nĩ ngũigua nĩ kĩũndũ kĩu nĩ kĩahinyĩrĩria ngoro-inĩ na ndigane nakĩo ũguo okay secondary school rĩu nĩ warĩkia class 8 nĩ wathiĩ secondary ũndũ ũyũ rĩ nĩ wĩtĩkĩrĩte niĩ ndĩrenda tũmũrore nĩ wĩtĩkĩrire ndirĩ ndĩrakinya niĩ ndĩrĩ ona mwĩhoko nĩ gũgoka na nĩ mwĩhoko ndũrĩ ũrathira okay rĩu harĩa ndoka kuona na andũ aya especially ndambire gũkorwo ndĩ let's say kũregana rĩu resistant to pastors wĩ secondary rĩu rĩu no ambia kũ resist rĩu aya maranjĩra nĩ rĩu rĩ ndanjia gũkorwo tunasema ku reject una reject wachungaji sababu walikwambia utakuwa poa na bado hii ni miaka ngapi kutoka class 4 sasa uko ni thire secondary ndio nginyire kinya form 3 ndio kurikia na bado ona ũrĩa ũraneneha noguo ũrathiĩ rĩu ũkĩonekaga rĩu anga nĩma wĩ ũmbe different rĩu exactly nona rĩu rĩ nĩ wambia kũ reject rĩu nĩ ndanjia kuona ona inyuĩ mũtindwaraga wega nĩ mũhenagia na ndanjia gũkorwo kinya ndĩ very violent against the preachers everybody okay tondũ rĩu rĩ ndirenda mũndũ ũrenda kuigua ndirenda kuga ũrĩa ndĩrenda kuga na ndikagirio kuga ũrĩa ndĩrenda kuga na ngoro rĩu niko na voice mũnjigue mũtige kũnjira mũtige ũirano no this is me rĩu mũikare mũthikĩrĩrie rĩu yes tondũ most of those times ciakoragwo it's more of ndĩreka ũrĩa mũkwenda no haririkana haha nĩ ndĩreka maũndũ mothe ngĩgeria gwĩtonyereria ngurubu-inĩ ya andũ aya ona thukuru rĩ ũririkane atĩrĩrĩ tũngĩathire break kana tũkorwo niĩ ndingĩaganire tondũ mwarimũ abataraga tu aume nja anyona basi agacoka office niĩ nĩ niĩ arĩtũmane na nĩ ngũmũnengera ciothe tumana warĩ mwega kana rĩu ndauga atĩrĩrĩ ndũranyita nĩ ũndũ wa mũmbĩre wakwa tabautire okay yes tukorwo twĩna scenario that is very compromising wanyita either kana nĩ waganu kũhanĩka ho kana nĩ break time tũguataga riũa hĩndĩ ĩrĩa mathaa matabatiĩ tuone mwarimũ tũteng'ere okay
Rĩu we ndwĩho nĩ ũgũteng'era no rĩu ũrateng'era ũgĩthiĩ kũ kuo nĩ ũkamatwo. rĩu tondũ rĩrĩ ona ndegũtinda akĩmũteng'eria Nĩwe gwĩta mũnga. rĩu rĩ egũcoka obici ũigue watũmanĩrwo tondũ ithe ndũrakĩmenya arĩa othe mũkiuma nao. Nawe ũkamũgweta othe. Rĩu rĩ ũrathondeka ũrĩ magweta na thayũ Ũgatandĩkwo. hatarĩ gwati ũrĩa ũgũkorwo wonete Na ũcoke ũhũrwo nĩ mwarimũ na aya nĩ megũkũmena tondũ nĩ ũramenya. exactly. Kuo rĩu nĩ ũkũgĩa na thũ nyingĩ ũkĩra rĩu rĩ ndwanyika rĩu nĩkĩo ndakwĩra atĩrĩrĩ ngũtuĩka violent nĩ ũndũ wake tondũ inyuĩ na inyuĩ you are setting me against these people. Yes. Arata aya Na aya nĩo ndĩrenda I want to fit in. I want to fit in this people. Na inyuĩ nĩ mũrenda You are setting me against these people. Yeah. Tondũ rĩrĩ ona andũ aya nĩ mekwenda kũ associate nawe wanyita and that was my greatest frustration Okay. especially the high school tondũ nĩkĩ na to high school kinya primary tondũ ithe ndiakwĩra the two stages thomete as the only person wĩna disability Yeah. nĩguo rĩu nĩ wakoraga rĩrĩ mwarimũ nĩ ara emphasize ona is not inputting the works ya gũthiĩ whether no bata nĩ akuonire Bata. Nĩ kĩonereria. na ndakwĩra ũkũmimindwo wĩ Ndegũkũiguĩra tha. rĩu nĩona rĩu nĩ ũgũkeria kũma kidogo no rĩu there is to the extent you get take everything agakĩmwĩra tũkiuma nana agagĩũka rĩu ũrenda kũnjĩra andũ acio nĩ tũkaiguithania nao rĩngĩ Aca mũtikaiguithania. ona ũrata tuma naguo rĩ they will always call me a betrayer, a traitor or something and you have to bear that. Yeah. Not kwenda gwaku Ni situations iria Kugo and it's affecting you. and it's Psychologically it is affecting you. Psychologically nĩ ũrakora rĩu niĩ kwanja ona rĩu ũndũ nĩ mũranguithia mũrigo niĩ mwene ũtarĩ wakwa na rĩu nĩ wambia kũ resist na rĩu nĩ ndanjia kũ resist koguo nĩ watuĩka mũndũ ũrarĩ mwega ũrabuataga Jesũ ũrarĩ kanitharĩ secondary nĩ watuĩka rĩu ningĩ ona group nĩ wambia rĩu kwanja rĩu I am a lone ranger now ndirenda ona inyuĩ arata mũikare kũ kĩ ũrĩa ngwenda ndĩ nyika rĩu nĩ niĩ okay rĩu nĩ niĩ rĩu ngagĩkorwo rĩu maũndũ macio me mothe ũguo rĩ okay nĩ njugaga nĩ mahĩtĩirie handũ okay ĩ tondũ the more you keep hurting people as you try to look for your freedom but nĩ njugaga atĩrĩrĩ as you try tondũ rĩu no mea niĩ ndakoragwo ndĩ more of a slave of the others of the group yes tondũ nĩ ndĩrenda gũ-fit in koguo my opinion would really not matter okay ũkĩrĩkia kĩrĩa high school rĩ warĩkia na grade nĩ wahĩtũka wa mbere nĩ ũndũ wa gũkĩgeria gũkenagia andũ hĩndĩ ciothe rĩ nĩ ngũgwa ũkũgwa piũ ngũgwa piũ wega no koya magũrũ na igũrũ agecora kamũndũ nĩ ũrĩa mũndũ agũaga wĩrutanĩirie kũgwa na mwana warĩ mũgĩ nĩ wagwa yes haha wagwa rĩ nĩ ndagwa wega nĩ tũkũgweta tũtige nacio watwĩra nĩ wagwa nĩ tũrona kũgwa ũrĩa kũigana nĩ kũgwa nĩ ũndũ mũndũ agwaga yeah because nilipata D+. Okay rĩu rĩ again this is where I see the strongest resilience of my dad tondũ nĩ ndagwa na nĩ arenda menye ndĩ tofauti na arĩa angĩ piũ baba wanyu rĩu nĩ arenda ũmenye wĩ different nĩ arenda menye wĩtĩkĩre yani menye ndĩ tofauti na arĩa angĩ na tũtingĩhanana ona kũngĩkwo atĩa rĩu nĩwona rĩu ndĩraikara rĩu thĩ ndikwĩrire ndĩthũkire nĩ nduĩkire violent ndĩreihũria ndiĩ nani gũtirĩ ũndũ itangĩhota rĩu mũciari nake nĩ arenda mũthee rĩu nĩ arenda mũkũrũ arĩ ona tha no rĩu kĩndũ kĩtagĩra mũthee nĩ atĩ nĩ anyonirie ndĩ mũndũrũme kumwo o harĩa mbere na gũtirĩ treatment special no rĩu nĩ araikara nĩ gũkinya handũ nĩwona nĩ ndagwa rĩu ndagũire moko-inĩ ma mũthe akĩnjĩra nĩ niĩ ndagũthomithia na mbeca ciakwa warega gũthoma we gĩũke ithe ndũkĩrĩ mũndũrũme na nĩ ĩtĩkĩtie rĩu nĩ gwakĩrĩ na contract kangĩ gakĩrĩ na hau ũguo ga kwenja kĩoro kaheana mũthee agĩthiĩ akĩoya haya
ithe ndũrauga we mũndũrũme na nĩ ũragũire kĩgerio na nĩ ũragũire rĩu ngũonia mawĩra marĩa marutagwo nĩ andũ arĩa matarĩ athomu Jesu ndĩranyita icio nĩcio ciarĩ ndegũkũiguĩra tha ona gũtirĩ ona kĩmwe anjĩrire ũkanguonia mawĩra marĩa marutagwo nĩ andũ arĩa matarĩ athomu enja kĩoro na agĩtiga thima. My dad has those skills ya gũthima kĩrĩa tondũ he knows how to kutengeneza vitu kuunda nyumba and all that. So gũthima harĩa kĩoro kĩu gĩbatiĩ kwenjwo rĩ nĩoĩ. Ũkĩrwo enja kĩoro haha. Rĩu na akĩnjĩra itherũkĩ harĩa homa. You see, I want to see the brutality in him now. Tondũ ona ũrĩa aranjarĩria, I will put his tone now. Itherũkĩ harĩa homaire na harĩa icembe rĩrĩ na thururu basi rĩu rĩ mũthingi wa kĩoro gĩkĩ ũrĩhagwo ngiri anyita rĩu nĩ ndĩraria rĩu nĩ mũthee rĩu actually when you decide to be authoritarian you can be rĩu haha harĩa hagwo ngiri na harĩmagwo na mũthenya ũmwe hacimbagwo na mũthenya ũmwe sawa kĩoro nginya thĩ nĩ harĩa rĩu kothi nĩgetha rĩu twanjie gwaka na ihiga it's 4 feet 4 feet koguo nĩ ngwenja nginya haha ũguo rĩu nyenje na agĩtiga thimithia akĩnjĩra rĩu rĩ we wona nĩ gĩa gũkinya haha rĩ ũtigane nakĩo nĩ gĩkinyĩte biti iria nĩ ũkwenja rĩu kĩoro nao ndiriona that ukaidi wakuona I am a man I can do ndiriona rugarĩ ũcio but this man want to deflate that ego kidogo nĩgetha rĩu tũkamindua common understanding na nona rĩu nake nĩ akĩnyonia ũguo ndĩrenda ndĩ mũndũrũme nĩ akĩnyonia yes you are that tondũ no ũhote kwenja kĩoro enja hau nĩ ndenjire na nikachimba kutoka asubuhi ngĩenja nĩ kĩregire kũrĩka ũrenja ũkĩrutaga tĩri nĩ wenja ũkĩrutaga tĩri ndĩike no rĩu ũkĩrĩkĩtie form 4 ũkĩrĩ mũgima yes ndĩna ID ndarĩkirie high school ndĩna ID ndũkĩenja hau nĩ kwenja ũkĩrutaga tĩri so by the time ndarĩkagia hau rĩ tondũ ona niĩ mwene ndiarĩkirie kuona ndũkũrĩkia contract there are some bypassers who makĩngora ngĩenja hau makĩringwo nĩ tha ũrĩa mũndũ ũringagwo nĩ tha tu kona reke tũmũteithie rĩu magĩũka ndiarũngĩte ndona he ũrĩa ũrũngaga ũkenja tĩri thĩndĩ mĩena ĩno ndĩgũkorwo ĩrabra rĩu ndiarũngĩte na time is far much running na nyamũ ĩno ĩbatiĩ kwanjia buti yoke rũciũ anjie gwĩka kwĩgirĩra ihiga so makĩũka magĩka atĩ makĩona harĩa ndatigĩtie na nĩ ndatigĩtie o kĩndũ ta buti ĩmwe ndĩkie nĩ ndageretie rĩu nĩ magĩũkire na makĩenja makĩtiga marũnga rĩu rĩ mũcara ũrĩa ndarĩhirwo rĩ ndambindire tũgayane nao kamatarĩ tha ndambindirwo tũgayane so hau nĩho ndagĩkinyia gũgĩtĩkĩra enyewe ũyũ ũremi gũtirĩ andũ ũrandwara ona ti ũremi mũno this kiburi sana pride yes I can do, I can be, I can do that. We have to come to now a common understanding that ona angĩendaga nĩ hararema. Okay, koguo nĩ weĩtĩkĩra rĩu na baba wanyu nĩ agũbundithia na nĩ weĩtĩkĩra na nĩ njũĩ nĩ ũthiĩte university nĩ ũthomete koguo haha rĩ ũriga twĩna D+ one nĩguo ngwendaga kũũria atĩrĩrĩ tondũ wĩna D+ rĩ na ranjĩria nĩ ũthomete rĩ nĩ ũthiĩte university wathire university rĩkũ University of Eldoret rĩ guoka atĩa wathiĩ University of Eldoret well no ndirikana nĩ twenja kĩoro gĩkĩ nĩkĩo gĩkũhingũra maũndũ mothe na tũrealize atĩrĩrĩ we lost a chance in education nĩguo thomo nĩ ndaikaraga ngĩona ngĩeragwo gĩthomo no kĩo kĩndũ kĩrĩa kĩngĩhota gũkũhonokia nĩguo
nĩguo na ngĩikara ngĩririkana okay ndarĩ mũndũ wanyita gĩkĩ tiga nĩ company ndendaga gũkenia na ngorwo ndĩ group-inĩ irani appreciate rĩ ndiũ kana nĩũranyita ndĩranyita ndakoragwo niĩ ona mũno maũndũ marĩa mothe ndaneka okay there are so many regrets but maũndũ macio mothe nĩmo mokĩte magathondeka niĩ. One of the regrets ĩrĩa ũngĩtwĩra na njĩra nguhĩ rĩ one of the regret nĩgetha mwĩroreri ũratuona harĩa kana wĩna mwana ta ũcio kana anagerera rĩ nĩ ĩrĩkũ ngiuga this I regret this in a very short way. I regret being not gũkorwo ngĩenda gũkenia andũ na ngakorwo ngĩ bypass gĩkeno gĩakwa na ngeka maũndũ mawaganu maingĩ especially tu thukuru a lot of crime gwakorwo nĩ kũndũ kwendwo tũthiĩ tũiye cukari kũrĩa kĩrĩa kitchen nĩgũkorwo wĩkuo nĩgetha ũfit in that group. Okay. Yani we ũretha handũ hothe ũrenda gwĩka atĩ gũfit ndũrĩ na mũgambo waku ndũremenya yani ndũretaũkwo ona tiga gwĩtaũkwo we ũreka tu nĩgetha ũkenia andũ wĩigue nĩ wĩiganĩire na these people are appreciating you na magĩtara amwe ao magagũtara na ũrathiĩ na bad company. Exactly tondũ rĩu rĩ tũcoke handũ haha ngũkwĩraga atĩrĩrĩ nĩ ũraikara ũkona nĩ ũrenda mũhiki fulani nĩ ũkarealize atĩrĩrĩ mũhiki ũyũ rĩ akorwo in this company. Okay. Eta andũ ma company ĩrĩkũ? Bad boys. Rĩu we nawe no nginya ũthũkane. Ũthũke biũ nĩgetha ũnyite mũhiki ũrĩa. Nĩgetha rĩu ũkorwo nĩ ũrahota ku appreciate ũkinya nĩ mũndũ ũrĩkũ? Mũhiki ũcio. Yani these are some of the things tũtarĩ twaikara ũguo tũkauga nĩkĩ gĩatũmaga twĩke ũndũ fulani. No nĩ tondũ wa gũkorwo ũkĩgeria ku entice the company the other gender na gũkorwo ũkĩfiti na we ũkaigue wĩigue wĩ mũndũ ũtarĩ ake. Okay. Nĩ ũratũma twĩke maũndũ. Okay. Haya nĩ wagwa tũcoke harĩa mbere. Nĩ wagwa nĩ ũrenda gũthiĩ university ndĩrenda ũtwĩre ũrĩa wathiĩ university na nĩ ũgũthoma kana ningĩ ũgũthiĩ na company rĩu ningĩ nĩ ũgũthiĩ ningĩ kwenda kwĩjiprove bad boy rĩngĩ kana nĩ wathoma rĩu nĩ wahĩtũka kana watuĩka wasi. Rĩu rĩ nona harĩa twenja kĩoro gĩkĩ hĩndĩ ĩyo nĩguo ndoka ndera mũthee. Okay mind you mũkũrũ rĩu rĩ idea ĩrĩa ĩna mũkũrũ nĩ rĩrĩ rĩu rĩ tondũ nĩ wendete physics na maũndũ marĩa mangĩ rĩ ũgũthiĩ hena poly harĩa ũgũthiĩ wethe kothi ĩrĩa ũkwenda na ngĩthiĩ ndona ndarĩkia kwenja kĩoro gĩkĩ to mũthĩ kothi ya moko rĩu rĩu nĩ kothi ya moko rĩu tũrenda. Nĩ waronire rĩu moko maya no marute wĩra koguo thiĩ wethe kothi ĩrĩa ũkũruta nayo wĩra. Na ndwarĩ ũhoro mũhũthũ reke ngwĩre tondũ nĩ ũgũthiĩ kana nĩ ũkũrega rĩu rĩ nĩ ndathiĩ rĩu kiburi imeshuka ulichimba kiburi ikaenda chini tondũ rĩu nĩ njikarĩire nĩ ndona haiya githĩ ndirĩ ũrĩa ngĩciragia ndirĩ ũrĩa ndingĩhota gũcindana na arĩa angĩ ũrĩa mangĩhota gwĩka tiguo niĩ ingĩhota gwĩka rĩu ndĩndetĩkĩra. It is the final stage of acceptance. Na ndoka rĩu rĩ nĩ ndathiĩ kũndũ gũgwĩtwo poly na nikasoma siku moja. Wathura kĩ? Rĩu rĩ niĩ okay niĩ ndathiĩ ndatomya kĩrathi o niĩ ndĩrathiĩ kuona nĩkĩ gĩkoniĩ kũu. Kuga na ndũrĩ na kĩrĩa ũrenda we bora ũingĩre cukuru ũthome nĩwona nĩ wabatara gũthoma. Na ngĩthiĩ ngĩthoma ndaingĩrire kĩrathi kĩa mechanics na ngĩona nyamũ ĩyo anga nĩ ĩrathiĩ ĩkanjaka ndũĩ no ndendete tũmaũndũ twa kũhutahutia ũguo. Rĩu ngĩona nĩ ĩrathiĩ ũguo ĩkahana ta ĩrenda kũngenia na ngĩkĩiganĩra ngĩkĩigua kothi ĩno ya moko nĩ ngwĩka nĩ ũkũhota ya mechanic. Wathoma ihinda rĩigana atĩa kuo? Ndathomire that same day ndiacokire rĩngĩ. Okay. No ndũrĩhĩte mũciari ndarĩhĩte? Ndinarĩha gũtirĩ kĩndũ ndarĩha tũgũthiĩte kuona. Okay. Na guoka atĩa wathiĩ university? Rĩu rĩ ndoka ndera mũthee atĩrĩrĩ
nona mbeca icio mũkũrũ nona mbeca icio ũkwenda kũndwara Poly ngombera wĩke atĩa na mbia njoke thukuru secondary haya njoke thukuru form 3 okay harĩa rĩu nona form 3 thĩtiho hokĩte rĩu nĩ ndanjia kũmenya maũndũ maya matigacenjia ndakorwo ndĩ resistance kwĩ mapasta maya ndanjia gũikara I have a voice of my own now kuo no wambia rĩu kwĩĩtĩkĩra ona ngorwo not in a positive okay in a positive way reke tuge no wambia kwĩĩtĩkĩra no ndaĩtĩkĩra in a very negative way tondũ rĩu ndĩrenda kũmũpruvĩra rĩu nĩ niĩ na nĩ niĩ kuga na gũtirĩ ũngĩ rĩu rĩ hau rĩ mũkũrũ nĩ agũkombera mbeca actually that was the time but ndakombeire nĩ kũnjokia anjĩrie cukuru ĩyo yakorirwo yacenjia uniform okay yakoretwo yacenjia uniform ĩrĩa koguo ndaumire nayo rĩ ndiacokire nayo koguo rĩu nĩ kwambia upya arika ndĩna ngiri na ĩrĩa nĩ tũkayanire ĩrĩa ngwenjire kĩoro nĩ ndĩhirwo na ndarĩha aya 200 watigwo na 800 na aciari nĩ maramenya wĩna 800 rĩu ndamenya kwanja ona nĩ mũthee gũkũnengera kuo nĩ aramenya iria wĩ nacio either wĩke ũrĩa wothe ũgwĩka but he knows wĩna mbeca cigana wĩna ngiri na warĩ haya merĩ kũ wĩna 800 ona ndomenyire kũndũ ta kũu anga oĩ wĩna ngiri wĩna ngiri haya mũkũrũ nĩ agũcokia cukuru actually it was not the idea ya mũthee ndenda ũhoro ũcio but your mom supported you nĩ wacoka cukuru actually what I did nĩ kĩndũ gĩtagwo divide and rule tondũ nĩ hakinyire handũ mũthee makĩhĩngĩcana na mũkũrũ nĩ ũndũ waku okay on the other issues mũkũrũ akĩamba kwĩyeheria kidogo mũciĩ so ndathiaga ngera mũkũrũ na ngera mũthee so these people will never have a common agenda tondũ nĩ maiguithanagia most tondũ mangĩaikarire maiguithanie na mũthee mũkũrũ agĩka ũguo was a revolt to mũthee ĩgakũnjokia thukuru was a revolt ya gũkorwo nĩ mũthee rĩ but at this particular time matiraiguithania rĩu ngĩkorwo rĩu ndagĩcokio thukuru nĩ mũkũrũ rĩu ndanjia performance rĩ mũthee nĩho egũcoka aingĩrĩre nĩ ekũingĩrĩra na nĩ wathoma rĩngĩ form 3 na nĩ wathoma form 4 nĩ warĩkia nĩ wahĩtũka wagĩa kĩ ndagĩa B minor wow wagĩa B minor na wagĩa B minor rĩ nĩguo ũcoka ũthiĩ University of Eldoret mwĩroreri wakwa thengio nĩ gũtũthikĩrĩria twĩna Samunga mũthenya wa ũmũthĩ na nĩ wakĩigua rũgano rwake ũrĩa agereire na nĩ tũgũkorwo nawe ikereka rĩa gatatũ nĩgetha twĩre atĩrĩrĩ resist ĩno rĩ tondũ nĩ ambirie kũ resist rĩ athiĩ university rĩ nĩ gũgũthiĩ atĩa nawe ũrĩa yũria ũrĩa ekaga ũmũthĩ rĩ nĩ ngũkwĩra harĩa tũrakoranire nĩ mũndũ mũbiacara mũndũ thiĩte university endagia Apple kuo tũrakorania nake enderia rĩa Apple Apple athiũrũrũkagia ũguo nĩ tũgũkinya hau ndũgacenjie mĩtambo thengio mũno.